Kahĩ ka mĩaka 11 nĩ gatagati ka andũ atatũ arĩa makuĩte mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Kamakis, Eastern Bypass. Mũtino ũyũ ũhanĩkire rĩrĩa ngari mũthemba wa Toyota Prado ĩringire tukutuku na kũmĩthinĩkania yakora matatũ mũthemba wa Nissan. So tulisikia yani mlio mwingine tu hatuku understand what was happening. So after nimetoka hapa mimi nimeona tu gari inabigirika juu inawaka moto. Tulikuwa na mzee mwingine hapo. Inabigirika juu lakini kuna gari ilisukuma hapa, so hatukujua kama ni tukutuku imegonga. Komanda wa borithi wa Ruiru Cecilia Keboi augite mitino ĩrĩa yumanaga na ũtwarithia wa ngari ũtarĩ na kĩharĩro nĩ ingĩhĩte, akĩũria rũhonge rwa waki wa barabara Kenya rwĩkĩre mĩhĩnga ya kũnyihia thibindi ya ngari barabara-inĩ ya Eastern Bypass na kũngĩ kũrĩa gũkoretwo na mitino ta ĩno. Citizens should not drive while under influence of alcohol, because we find that the driver was so much intoxicated and was driving all the way from Muthaiga towards his residence in Utawala. Kaunti-inĩ ya Kajiado, andũ erĩ nĩ makuire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Mzee Mombasa, barabara-inĩ ya kuma Kajiado gũthiĩ Namanga. Ngari ĩno ĩgũkuĩte athii ana ĩteire mwerekera na kũgaragara, ndereba akĩgeria kweherera mahiũ megũkĩraga barabara. Bara ikiangaliwa, serikali aangalie na aweke makakati wa sheria. Kama ng'ombe ikiwekwa kwa barabara ikiguzwa, basi sasa mwenye aliweka ndio atakuwa na hatia. Kitu kama hiyo ingetusaidia kusema ukweli. Ile kitu naweza kuomba serikali yetu kama wanaweza tusaidia, waweze tuwekea bumps ili ajali tuweze kuipungua. Juu kama wakati wa kiangazi wanyama wamekuwa wengi wanatokelezea barabarani, na unakuja unapata accident inatokelezea. Komanda wa borithi orĩtie ahũthĩri a barabara makorwo na ũmenyereri mũnene rĩrĩ kũrĩ na mahiũ maingĩ marakĩrio barabara magĩcarĩrio nyeki na maĩ. Hĩndĩ ĩyo borithi a Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ ya kuma Mecheo gũthiĩ Chepng'ombe ũrĩa ũracũngĩrĩire ikuũ cia andũ erĩ. OCPD wa Borabu Jospat Chacha augĩte atĩ arĩa marakuĩtwo nĩ nduthi ĩrĩa ĩrekwo atĩ nĩ ĩrakoretwo ĩgĩtwarithio na thimindi ya igũrũ mbere ya ĩgũthanĩte na turera kĩongo gwa kĩongo gĩthioro-inĩ. Nao andũ atandatũ nĩ makuĩte na ana magatigwo na nguraro mĩtino-inĩ ngũrani barabara-inĩ ya Western Bypass kuma Gĩtarũ gũthiĩ Rwaka thutha wa mwene kandarathi gũcenjia mũtaratara wa ũhũthĩri wa barabara. Kwĩna accident makĩria ma ithatũ cihapanĩte na andũ atandatũ makahurũka. Koguo ithuĩ tũngĩhoya Musaina agerie o ũrĩa angĩhota tondũ ekĩrĩte diversion ngari ikagera bande imwe ciothe. Kũringana na ahũthĩri a barabara ĩno marenda kwa ihinda rĩrĩa mwene kandarathi egũkorwo agĩthondeka barabara ĩno kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa ngari igũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao hatarĩ gũikia ahũthĩri angĩ ũgwati-inĩ. Kuma mũico nginya mũico footbridge nĩ ĩmwe. Kũrĩ andũ harĩa Rũkũbi Greenbelt na nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Kũrĩ angĩ harĩa kĩrĩa Gĩtarũ na andũ aingĩ mũno makĩria. Koguo tũtigiganĩra tũkage footbridge ĩno haha Mũthũre tũtuĩka nĩ tũrakĩra mwena ũrĩa. Koguo nĩ tũrenda kwetha kĩhonia kĩa ũrĩa tũgũteithia andũ aikari a itũũra rĩrĩ. Nĩ tondũ haha harĩ ciana irahĩtũka igĩkĩra igĩthiĩ cukuru, kũrĩ na andũ marakĩra bara magĩthiĩ mawĩra. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari tũnyitanĩre hamwe nigetha tuhote gũteithania arĩa maraka barabara ĩno. Kuonorerio kwa ngari ciothe na kũhũthĩra barabara-inĩ ĩmwe rĩherero-inĩ rĩrĩ rĩa barabara nĩkuo gũcũngĩrĩire mĩtino ĩno yothe kũhuanĩka. Rĩu ahũthĩri a barabara ĩno oro ũndũ ũmwe na atongoria a itũũra rĩrĩ makiunanĩra njong'o hamwe na mwene kandarathi ũrĩa ũrathondeka barabara ĩno nĩguo gwetha kĩhonia na kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mĩtino ĩno ĩkũnyihanyihio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rĩherero-inĩ rĩa Western Bypass Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.